Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi mugunda wao wi dagika mugwanja tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni dagika mugwanja tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku niko kurite na njira nene tari nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ngiroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu Njitekerie ngugeithie mwiroreri wa Kate Jijo official na ngunyite ogeni muthenya uyu wa umuthi na nindiretikia ati Ngai akumenyereire kuma hindi turigaine nawe nginya o mahinda maya twagicoka kuheo ni Ngai nigetha tugicokererie na tugithome undu umwe kana undu ungi na ningugoca Ngai tondu wa maundu maria manene muno atwekeire muthenya wa umuthi na nikio twi muoyo twina gitumi kiiganu gia kugoca Ngai na ndimucokerie ngatho cia mwanya ni tondu wa topic turari nayo njega muno ya kirumi kia mwandikwo kana kia mwandikani kirumi kiria tuonaga hindi ria twatunya mucara kana hindi ria twatunya mucara witu ria Ngai aturwagirira na ni turaririe topic iyo ne rakihutia andu aingi muno all round na tugagicokia ngatho tondu Reverend Muriithi ni atwikite kirathimo kuri channel ino ya Kate Jijo official na ona umuthi ni turamwiriire ni tuguka kwaria uhoro wa kirumi kingi na no tukwaria uhoro wa irumi ciothe to ni series gwenda twike series iyo yothe nigetha twarikia tukauma hau o rimwe mundu agathi erorete nigetha tukihuthirwo ni muturire ni tondu hihi mahitia mamwe twikaga tutekumenya kana ona tukimenyaga ni guturika no ni kuri undu tungihota kwiruta thiini wa mehitia mau na we ukuigwa video ino utekete mahitia mau ndugeke ati ni tondu ni ukerutaho ona ndukaherithie mundu waku wa wira tondu ni kuri no ndungigeka thuthaini aca reke itwage kuherithania nigetha andu acio magatu ririkana twarerirwo ati andu atene kiria gethiragia makue tene ni ati gukuhe wira thiini wa mugunda acoke akumagarie athio kuo mugunda mutinde nake na hwaini akurihe na kunengere irigo kana waru uinuke na ciana ciaku ciumire thukuru cioka guthaka kundu kuu ciaria nginya irio kuu undu ucio tiri gwatwika muira ati ndungikua we nikio atumia maciaragira mugunda makainuka na ciana igatura tondu tiri ni muira ati gikeno kiria mundu yonete guku gitingihota kumuonera handu ha guthikwo Ngai witu arogocwo na ni turathio tukibundithagia maundu maingi muno na muthenya wa muthi twina Reverend Muriithi in the house, a blessing in our lives and a blessing in this family ya Kate Jijo official. Thank you Reverend. Yes. How are you? I'm very fine. And you're looking smart. You abia kugera njire ori ni kabagwire ma. Thank you so much. Ato you be genuine. I'm very genuine. Yes. Na kundare ukura he handu we uitite kiria gwita gutu kana na you're looking very smart. Thank you so very much. Na tugatia maguta maku na njira nene tugutite na tukwendete I know na
tutari undu twambite gwika andu aya ni magucaritie muno na ni makwendete amwe marakuhurira thimu matirakunyita ndirenda gwika kiundu itari ndeka haha na ndirenda kuga kiundu itari ndauga haha tondu ni turenda ndungata ino na family ya Kitijinjo official munjitikirie njuge o no ngoro ndikuga wega munjire ndinauga wega no ngoro ni gukorwo hititie munjirire o guku ni gukorwo hititie tutige no ni hari undu mwe ndirenda twike family ya Kitijinjo official njitikirie ina gitio kinene muno tusaririe mutungatiri wa fici guku Nairobi njitikiria itu ni ndigwire kiundu kiu ndatindikiririo muno ni Ngai onake ndekuwi ndamunyita off guard ona ndoi no ni ndiraiguire atiriri no tutuike no tumuhe handu turi mukoraga na wabici yo ndigukorwo yake by the way tungikimu facilitate tu tugie na wabici itari na goro tu wabici andu hega turi mukoraga tukamwira ni tuoka wenda appointment Nairobi no thimu rihuraga ng'ania na ng'ania gukaga thaa imwe thaa igiri rekei tumuhe wabici Nairobi na twambiriria kumuhe wabici Nairobi ni ndaruta 5,000 nigetha tuhe mutungatiri wabici Nairobi ni gukorwo ari uteithio hari ni gukorwo ari uteithio hari we ni gukorwo ari uteithio handu central tungihotaga mundu auma Gitari mundu auma Murang'a mundu auma Meru mundu auma ku arenda kuona Reverend Muriithi tukamenya Reverend Muriithi ehana hau niho tungithie kumuona muthenya wa Monday kana Tuesday kana Wednesday atanathie Nyeri tondu rekei ndimwire athie Nyeri ni tugukorwo ni tukumwetha andu a Ngai ni ngwenda tumunjitikie toria mwana njitikia ngamuhoya uteithio wanyu na tondu ni muima na Ngai ni muira ni ndiri ndoka kumuhoya uteithio wakwa ni mwene ndiri ndamuthinia mani mui ndiri ndamuthinia njitikiria itu ndimuthinie rekei tuhe Reverend Muriithi wabici ndamuthaitha ne tondu twahota kumuhe mbia atue atiriu ndaramenyaga atiriu ni ciaki ni korwo no munjitikie hei mbia tuthondekere Reverend Muriithi wabici hei tu ndamuthaitha hei tu kei tumuthondekere wabici handu ono ngienda kurutirwo igongona no igwa riu ni uthinire muno na maundu ma ni wanyita na ni urenda kurutirwo igongona riaku tondu ndathiete Nyeri thaa ici ndari na kigongona gitirikite ni ndikira kuona na wende guka guku Nairobi no nguo yake ya igongona ikuharukia akurutire igongona rekei tuhe mutungatiri wabici ogoro ni ndauga undu mwega munjire ogoro ndinauga undu mwega ndamuthaitha mundekere no ni tondu tu wa wagiriru uria turenda gucaria hei mbia namba yakwa ndiriracenjia no iria 0722 278742 0722 278742 na wabici yo tukamihingura twina inyue o inyue ndimwite tuthie tukahingure wabici ya mutungatiri nigetha twenda kumuona tukamukoraga hau ogo ni ndari uria gutagiriire mundekere kungikorwo mundu ni ekwenda twike oguo no ndumire mbeca ciaku tucaririe mutungatiri wabici handu convenient handu tungimukoraga na handu angihota nake gutinda aturitie maru oete moko make na iguru agituhoera na agituthaithanirira Dev. Yeah. I never saw that coming. You never saw it coming. Na wangiria wara. In this place There is God. There is God. Na wangiria wara. Nigukwenda. Tondu kai wana tagutunyana ni andu wara ware. Ona dinona ta megukutunyana tondu we ona magenda gutunyana everybody. Rware wathie. Kuhuthiria andu. Ni undu wa kuhuthiria andu ha mundu kuma Gitari. Athie Rware. Okay, athie Rware nigetha kuone Nairobi ni Central. No riciria Ngai arekerire thiini wakwa na riciria riria riothe Ngai angikira thiini wa mundu ni ria Ngai. Okay. Irumi ici ni utubundithirie uhoro wacio ni uratubundithirie uhoro wa irumi ni watubundithirie kware kuria tumite ni watubundithirie gutinirio ribbon maundu maya mothe tugwikira ku na mamwe Ngai arekaga tuigue na ihenya na twact na ihenya gito kiro kia mbere ngunda bakuri mutungatiri ni waturathima muno amen wonagwo
Ndina mwana wakwa ti muhonoku ĩ ngũka kũ Nĩguo? na ndagĩte gũka kanitha-inĩ Yes. kwendaga atĩrĩrĩ hana atĩa Yes. ngĩcia kũmera moke gwakwa. Abotige So I kumera. usually do it online. Yes. And Na rĩu tũrenda gũkũruta online. Tũrenda no kũrĩ arĩa ũrĩrutagĩra online. No ona ũkĩmũrutĩra online rĩ wĩ wabici handũ mũngĩhota kũhoya nake wĩ na hinya na mamuraka maku mothe marĩa ũhetwo nĩ Ngai rĩ I think it could be easier. well, Na ndikũheana namba yaku nĩ hĩndũ kaheane yakwa tondũ ndahota kũheana namba yaku ningĩ gũtuĩka nĩ aranjirie kakara nĩ anjia gũtwĩtia aca cio kĩoneki gĩaku ikara nakĩo mũtungatĩri ndarĩ na thĩna naguo. niĩ ndĩ sawa sawa Please biũ niĩ ndĩraiguire ũguo tondũ wa gũtũrathima na nĩ njũĩ nĩ idea ĩkũ-embrace na ti mũndũ ũmwe kana andũ erĩ rekei tũgĩe na wabici ya mũtungatĩri. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na kũrĩa mũtindaga Ngai aromũhũthĩria mĩrigo kware-inĩ cianyu iria mwenjetwo Ngai aromũteithia irumi ciothe iria mũngĩkorwo mwĩnacio Mwathani aromũthengeria. Rĩu Reverend rĩ sorry nĩ tondũ wa kuoya kahinda kau kanene o tũgĩgĩka maũndũ mau na mũthenya maitũ na nĩ ngwendaga tondũ thimũ nĩ ihũrĩtwo nyingĩ and you can attest to that. Yes. Nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ tĩri ũyũ tũkoragwo twĩ naguo tũkinyangaga rĩ ũcio warĩmagwo akagĩa mwana ũgatuĩka mũira rĩ nĩ watuĩka mũira kaũiguaga kawonaga kawarahia na nginya tĩri ũyũ mũtumia ũyũ agĩciara rĩ ũratwĩrire haha atĩ maciaragĩra kĩanda nguruma kuĩte thara na mĩramba agaciara akambatia mwana agatiga mwana mũciĩ gĩko kĩrĩa kĩa mwana na nyũngũ ya mwana na nyũmba cia mwana na kĩa gathiko kũu tĩri-inĩ tĩri ũgatuĩka mũira ũkamũkĩra gĩko kĩu ũkamũrekereria thiĩ na mwana wake ndũngĩmũnyotera mũndũ ũcio rĩngĩ tĩri ndũngĩnyotera mwana ũcio ndũngĩkanyotera kana kau na ndũngĩnyotera nyina na nginya ndũngĩnyotera magetha marĩa mekuo mage gũciara tĩri ũyũ nĩkĩ nĩ kũrĩ twanathoma Jeremia tĩri ũgetwo koguo wĩ matũ ta tũtarĩrie wega na njĩra ndikandikĩru to tũraugire tũtikwenda gũtemenga kĩndũ nĩkĩo Ngai atũhete we ihinda rĩrĩ to nĩ tũkuithĩtio nginya tĩri by the way tũkuithĩtio tũrutithĩtio nginya matĩri icagi-inĩ tũgoka naguo nginya taũni na gũtirĩ ũndũ ũracenjia ta twarĩrie ũhoro wa tĩri. Thank you. Kindly. Mwĩroreri wa KTG Joe Official karibu sana and God bless you so much na ũngĩwa ngĩkwĩra karibu nĩ tondũ ndĩamenya ndĩ mũcio nani ndikĩti nĩ andaga mũno na karibu ici wĩigue ndũkamakeke na ndagĩkenire mũno ngĩnanio tondũ ndakĩrĩ mũgeni rĩu andũ akanjĩrĩtwo ũhoro na andũ aya which means nĩ mũnjĩtĩkĩrĩte comment iria ndĩrona thĩinĩ wa YouTube ya Kate it is so immense ngwĩciria kumĩra ndaciarirwo ndirĩ ndona wendo ta ũyũ na no hoe timũ yothe ciugo itarĩ ndaka rĩngĩ timũ yothe ya KTG Joe Media Ngai amĩrathime kuma producer director andũ othe nginya Kate we mwene andũ arĩa othe marutaga wĩra wa transmission editing macio me mothe Ngai amũrathime nĩ kwenda marutaga wĩra nja wa camera behind the lens behind the curtains andũ marutaga wĩra mũnene mũno na ndihana TV show ya TV program ya reka marĩtwa mambatagĩra ukamenya nĩa matikamenyekana matikaheo gĩtĩo but they serve God diligently and they give themselves selflessly nĩ ngwenda kũhoya thirĩ wanyu na andũ arĩa matũthikagĩrĩria mũkarĩhwo nĩ Ngai to Ngai nĩ oĩ kũrĩha gũkĩra andũ na nĩkĩo monaga ndakinya handũ Kate na atĩ ndibataraga ndina mabata maingĩ mũno ma mbeca ndina mabata maingĩ mũno I'm going traversing the whole country na ngari ĩbũrĩho na andũ makuona mũtungatĩri ndakona ndakena ndĩna mwana aranyitire 360 tũmenya kũrĩa angĩthiĩ mũtungatĩri kari ũngĩmateithia nake but ndenda gũtuĩka mũrigo kũrĩ andũ aya but I want to thank God kũrĩ andũ aingĩ mũno through kwenda kwao they have reached out to me in the country and from outside the country kũnja nĩ kwenda gũtuĩka kĩrathimo harĩ we ndingĩenda kwaga appreciate njoke tarĩ ũndũ wa hitho toti kũiya njiaga na ti kũbraibwo nĩ mũndũ akaheaga gift arĩa mekĩte ũguo Ngai amũrathime arĩa mahoyagĩra Ngai amũrathime arĩa ma subscribe-aga thĩinĩ wa channel ĩno Ngai amũrathime arĩa mandĩkaga comments positive Ngai amũrathime na nĩ ngũgatha Ngai tondũ ndirĩ ndakora negative comment tũgũtharia tũtharagia ndirĩ ndakora na nĩ ngũtĩya Ngai na tũteithie tũtuĩke kĩhumo kĩa muoyo to our listeners
kugaya murathime na mwike wega ngwenda kwa ciugo icio to niriganagira muno toka tuhurite cio tuthekete tukariganirwo te he mundu ragerera ruo niguo na ni gubatara kwirokio kia hope ate kwina kungali kuna matumaini so may God bless you so much na njuge ndi muhonoku Kristo wa Ngai ni ahonokanagia na ni aturanagia thakame yake no njigu na ni aruta wira nginya muthenya wa muthi na agatuika ithaga kanua-ini gakwa munage matuna ngoro ciara mathikagiriria na makiria moguo ndi mutungatiri mwamure level ya reverend ndukataga na kanitha wa JCM dio ikana tugikinya nyamwe na ukinyira mwiroreri wakwa nikakorwo thiete rware but kiria kuri ni ati ni undu wa tiri wa guku uria wanyuire maguta makwa ndirio wa guku na ndirio wa rware Ngai ni akurithia kwata gwitemenga kuguthuka ngicokaga ni thafari nene muno very expensive it's very intensive no waguthuka service no arike no wacoka guku no wathi service ya gatatu mwiria kithamite officially kana ngiko ndigithia ngicokaga but I thank God for that ngwenda kwaria horo wa kirumi kiuga gweta ya tiri na wajure kiro kiega muno tiri uyu nikituranagia na tiri kayo iguaga kayo ri kanua kayo ri matu kayo ri maitho ngwire undu umwe na njira huthu muno na Ngai andeithie ukorwo ndi very simple and very contained today njuge tiri ni wiguaga tiri by the way tiri ni mundu to niguo mami to twaciarirwo ni tiri tumire tiri-ini ko kirumi gia tiri kirumi kia muciari hey to komire ndaine ya tiri tumite thiini wa nda ya tiri tugiciarwo niguo ungithi kugura nguo kombo nguo ndiumaga goro tondu wa design muno ndiumaga goro ni tondu wa mahua print nguo yumaga goro primarily ni tondu wa ngora okay na atumia magithi kuya na mwite ucio tondu mari nguo cia maundu maingi ni mamenyaga ni silk nylon visco cotton kitenge macio mothe tadi no ni visco okay riu kietuma mundu agena vario yayo ni tondu wa ngora material iria yakite nguo iyo gite ungithi kugura giti kigiaga goro ni material ni tondu wa material oh god thina toima kware tuthia wa kere kuga thina ni ngora thina tubiga tiri menyaga thina ni ngora thina wa hara twaragia horo wa kware tugire thina ni kware iria wenjiru riu tuthite undu wa keri thina ukorwo wi ngora nguo ya cotton ketunyite wega tu ndukahingike kware-ini iria twenjirwo ri uhana kware iria wenjirwo ugacoka hana tiri uria waguciarire tondu kware cio thikona mahiga different ni tondu ciko cithi wa location na tiri different aria mekite nyamu cia geological survey na maundu ma geology na maundu ma kwenja mahiga na maratoka maundu ma rocks sedimentary rocks igneous rocks to high school tweka geography tukimenya horo wa tiri na movement of tectonic plates mahiga ma merungu rwa tiri makimove nigetha continent ithondekwo to citha continental drift igeteme tuka Africa mahiga macio mahiga ni mathiaga ona kä kå na thikå ikimeheranira na macokanira ni tondu kuri rift kuri miatuka ya mahiga to ni mari rutu ni mari kiria joint this is interesting yes it's very interesting maundu makimwire maguragia makiroho kuno githi kirathi thome geology urigo mahiga makandeithia naki ni magutethia kumenya kware ni ukamenya kware ria waumire oh my god indi macio mothe Jesu ni ahunjagio no ingire chemistry uguo wone ithano yatukanio uguo uri ithano ni yaki ni athondeka ndawa ni athondeka njohi ucoke menya mwathani Jesu Kristo aitire ndibei umenya irutaga wira umenye kio turiagwo uhunjirio ro hau guti undu wagirirwo Ngai ombire thi imuhunjagie ni wagirirwo rugame haha urore ihuti urirore uguo rikuhunjirie na wone Ngai kehunjio yoguo in this place there is God tondu Ngai omba mundu ndamuigire microphone na speaker na muhunjia wa kuhunjia amatwarire mugunda merorere miti makona presence ya Ngai ni ahunjagio ukithoma thiini wa Roma 1:18 nginya 30 oigaga ati thiini wa maundu maria mothe Ngai ombire ni mamuhunjagia to maundu maria mombe Ngai ombire nimo mahunjagia Ngai na ungai wake that nobody is with excuse
Wow. Gutire mundu gathi matu-ini uguo ere mwathani horo ndia wiguite ndacietwo mwaka wa 500 AD horo wa Ngai ndokinyite Kenya mandiko moigaga thiini wa Rome 18 ati kuona marakara ma Ngai ni mahurie kuri waganu wothe wa andu a guku thi nigetha uitikire mawaganu ma andu mareganite na Ngai ukaheanwo gwithi verse number 19 ni to ni maregete Ngai na matua matimui o wega ukimenyekanaga atiriri Ngai witu ni eguragia na akehunjia through indo iria ciothe ombire orore nyeki uguo uri kurite ng'ombe ire nyeki itanuke nyeki ya green ng'ombe ya black ire nyeki ya green ina thakame ya red nyuma mai matari na rangi yumeria ria hoiti one Ngai na kwanja gugatuika as white as milk ini ng'ombe ya black ire nyeki ya green inywe mai matari na rangi ina thakame ya red ikamuiria ria hoiti kuria cicejanagiria maraki macio mothe urege ukama thakame kanete muoguo ngingo itikeiria atirite ukinyete mukamo-ini mitugo yo yothe ukona Ngai kuti mundu ngithi kuria ati utire Ngai njitikite utire Ngai nikio moiga kuregana na Ngai ni foolishness yo na mutumia ona ndamega utire Ngai na mai horo atheism I don't have a problem with that and ndikahunjia horo cia hihi ndetere Ngai ekuo no itagite tera kit tuetikitie kuo akoragwo muoyo na haha ndukio muone ari mundu tagi na jiku ari kuri Ngai we ni ehunjagia Ngai witu kunyona ni ngiri mwirorere hau na bad subscribe mutikari kindu mukumuonera wau riu ri ukihana uguo ikanota mutumia arire ngima kana githeri aruta iria riumire ku tiga uguo mundu thite na barabara uguo nena kamundu thiini ntakurogwo yani mutumia ni mukomana Ngai yakirete oro uguo na karatwarana nawe uguo na kari kinya kaikia maguru wakomaga gacunga ukari batiriri kai mutaigu na ni kuri turu muno uri usubisu tumana turu tondu ni kuri tuthikagiriria ithe agiuka tukatwa tumumenete ka tumwendete no igwa ana aruma nyina akinya ngeti-ini tugokira ini gatinda toro no kaigua kukufia gwa ithe riu agirwo kumenyera Ngai hau ni ndikuonia kamwe maundu macio mahujagia Ngai nigetha witikie ati aiko mwana enda ni iguaga ithe atariona ri then ona tiri wi mugunda ni waragia ni wiguaga hindi ya Jesu igire ati mwako nyirira mahiga ni makaina which means mahiga mako mathikiriirie mara makwarira we meterere 3 2 1 ore forori mara quiero Yesu mahiga meterere mazoka mauga amen mahiga ni metereire na nigetha meterere merwo ati mwana akunyirira makanyirira ri kuma kwa meteire kwa ya master building which means mena maitho mamurorete nigetha mone agiko na mena matu mathikiririe 3 2 1 na mena kanwa makaina Jesu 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 yani mebangite we nigetha umenyage ni kwaya mahiga thiini wa Ahibirania kuona ni turigiceirio ni aira aingi mahana itu inene ti andu tu Stone Square atiriri na vasi ole kumbisare Ngai ni kundeithia yugaga atiriri indo iria ciothe ciombirwo ni Ngai ni ituraga cietagirira na mucayo munene kuguranirio gwa ciana cia Adamu iria ciatumire iture ciohetwo ta cie kioho-ini gia korokoro which means riria wina ng'ombe gwaku ikiria nyeki ikimenyaga ni gathinjwo ikehugura huthu wa kiugo ikona ng'ombe igigithinjwo nayo ndingiukira yure ng'ombe ni tu akiugo gathi karia kwene yarikia gacoka mucii na iyo nionete ngigithecwo igathecwo tu thakame igaitika mburi ikona cikirutwo rwa Ngai ikarutwo kahora ikianagia cikamaka muno na ndingiruga kiugo yume ona ngimira kienja iriaga nja na yakinya ngiti-ini gacoka o ikimenyaga no mithinje no igakiririria tondu kana Ngai wa miumbite gathinjwo niwe nigetha ndikae kura na ndikana ni igongona kuhitirio gathi mwaki-ini ati indo ciothe ciombirwo citure icoki-ini cikiragiririe no korwo gitua thara no korwo thara no iguaga ruo ugituo no ugakiririria tondu kana Ngai wathire gutue indo iria ciothe ciombirwo ciekirwo icoki-ini Ngai ciathikagire mundu nigetha muthenya wa cira ndakanegwatie ati ndathire gutua thara ukiura ng'ombe kihuta ngiya wene thara ukirite hau thara ungigutwara uici-ini ngithie handu ngihanda mbembe cioma ri rucine ngiukira ngikora ni ciora ciona ngurumo ithiete mibebe uguo itengerete na maguru ithiete na miri wathie ko cikiura
nikio ndatwikire muici tondu irio ni ciorire ati ciekerirwo icoki ta cina macegera itingiura ona cikiendaga kura cietegera na ruo runene muno gwithinja nguku gwithinia nguku ngingo nikiraga yeterie kuona kiheo kiria kaheo niguo amika gutuna ira ingi matuthiurukiirie indo ciothe ni ciguaga na ni ciri kiheo na ngai angicira ciarie no ciarie tondu acio mwombire matuna ni iguaga onake koguo ni undu horo ucio ri tiri ni wiguaga na ndakwira atiriri thina ni ngora guogoro wayo ni ngora ono gituma design thaka na watuma na rurenda rwa bombui mandugi mendia goro tondu wa inda mai ni no igathie ungiakira tathikia neiro ni utume nguo ya bata muno ndingiuma goro tondu wa hetuka handu he mwaki ni anyita mwiri no ngiwage kuoro uguo utinie kirwa kia ng'ombe utume kinyamu kia letha gikuma goro muno tondu ina skirt ya letha ngora Mercedes ni ugura ngari milioni 3 wacha kona oikeotayo version ingi ima milioni 9 kuma si 200 ginya 250 kana na oroyo no ni model ukaiga ti ya thondekwo difference ri imwe ina leather seats kio ni cia shuma nanja no imwe ina leather seats ikongero ngiri magana milioni 2 iguru tondu ni ekero kindu kina ngora different tukiari horo wa ngora tiri niguo ngora itu nyugu ngora yayo ni riumba guo ngora yayo ni gitambaya gite ngora yakio ni furniture we ni uri furniture yaku ni uri riumba yaku ni uri ngora yaku na itagwo tiri ni kutoimire na everybody is homebound mundu wako ena homesickness ya kuinuka nikiona mundu arugamaga oguo mwana munini akakurumite agathia akarugama kuma miaka 40 arugamite o climax kuma hawa githio kinya 50 akambia kuinamirira ni kugucio ni tiri ni kugucio ni mucii akagucio ni mucii acokete mucii ndungiario akinya handu nginya ndari ukira gateini aikarago nginya ikarite no arainamirira agucio ni tiri nikiona nginya mundu angithie rungathio wina mwitio barabara wanyua njohi mwitio wathira ugacoka kwinyukwa tiri-ini ngai nikiona twe ngai twagoca ngai watorio ni wega wa ngai wakoma flat wacoka kwinyukwa o uria mwana wi secondary agikira hindi arware muno agia na homesickness kamisi mucii tiri ni kuo mucii ni kutoimire na twenda yes dide hutia mandiko atuka misinyukwa ya homesick rekona mundu akikira kirisha ngingo yurage ni kumisi guthi kwacoke kwa nyina muthamak taru Nairobi kire mari Nairobi ira metha ici ri ngikatia nyubere mu joka muranga ndiki taru kuo mucii kai kiko mathiari ndikio nginya Kenya itago motherland ni nyuko ramisi tono wa guciarire Jesus o mo misere ucio niguo tumaga ugicoka muranga wakinya muranga kwa rituha mundu baire kungithie koreke na gifomu nja mundu aikete fomu aiwe mutorie eheria fomu akinya miaka 8 mutumia ndikaragera giti ona gacungwa ona mundu ngora thibitari ndikara giti kia goro oiga njare igakunia ngome tiri-ini ukona tiriri ukomera runyondo rwa nyukwa tiri-ini ukomera runyondo rwa nyukwa what yes kana nyeki-ini kanyeki-ini gakuhiririe tiri in the time that is all uthuthirwo ni nyukwa uthuthirwo ni nda ya nyukwa the bosoms of the mother of mother nature nigetwa mother nature koguo thina uyu wothe tiri wanjurikira kana uiguaga ni wiguaga tiri niguo nyukwa tondu wa mbere niguo tuciarire totombirwo na tiri no wa guciara ni wenyu ukirumia tiri kirumi kia muciari wa keri niguo utwonagira gia kuria no rugaga mucii ni mami irio ihandagwo ku mugunda ku tiri ni nyukwa to niguo nukunagira gia kuria muguceria kuria kiri nyukwa Jehovah what yes niguo tuonagira wikaro we niguo tuonagira wikaro niguo muciari no ndo wa muico niguo tuonagira haguthikwo so the na tutinda guku nginya tukigwathiriria migunda
Reke ngwire gathĩrĩria mũgũnda wa Smart Serve. Gathĩrĩria biũ. Nĩgetha andũ meiguithane. Depreciate-aga. Nĩ kwa appreciate wa appreciate-aga. No kũkĩrũkĩra thĩno. Ona ngari onakĩ. Ithiĩte value. Tĩri ndũkũraga. Tĩri ũcio ũkũrĩte wĩna mĩaka 242. Nĩ mũkũrũ mũno. Mũthĩ ũkĩngĩinagia. The only thing ĩngĩinaga value nĩ tĩri. O ũrĩa wĩ mũkũrũ noguo tĩri ũcio. Ĩni. Tondũ ndũngĩhota kũgũra kĩa Nairobi. Ndakwĩre ndĩ tũkĩaria hana nawe horo wa mũtumia mũkũrũ atĩ nĩtio kĩrĩmĩ. Kũrĩa kĩgoro. Tĩri nĩ wa gũkũra mũno nĩ ũrĩ value. Ndikwenda tũcoke na hau tondũ harĩ gũcoka. Nĩ erogi. Rĩu rĩ. Nĩngwenda tũhota kwaria ndeto ici mugĩte maririe. Na matirathoma. Ndũ mareka. Ngwenda ũthomere kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 17. Genesis 3 verse number 17. Nĩgetha rĩrĩ. Ũmenye atĩ tĩri wĩ hinya ũũ. Kĩti witũ. Atĩ ũgĩcoragia verse ĩyo. Nĩ ndamĩona. Atĩ mũndũ angĩgũtunya mũkaguo no mũtigere. Mũtumia. Mũragire kana mũtumia yake nĩ arombirwo rĩ. Na nĩguo ruo mũtumia. Ĩrĩ, ona nĩ arombirwo rĩ, nake nĩ arendire rĩ. He bata kũgucanĩria. Aca mũtumia. Mũtiganira nake. Wĩkora mũndũ arĩmĩte gwaku mũgũnda. Yani tĩri no gũtaneanaga. Man. Ũngĩkorwo kĩrĩa nyama, nũmenya manjike kanũ ndanuke ũguo. Ndũngĩja tu arehendie. Ndũkwenda matigio. Harĩ mũkagu ona no nake ndũkwenda matigio. Irio cia kũrĩa ndũkwenda matigio. No tĩri ndũngĩ nĩ mũndũ. Wenda ũcio warĩ wakwa. Tĩri no guo ũngĩtunywo nĩ mũndũ na ũrehe bunjo agũcokerie. Indo ici ingĩ no mũtigĩre. Ona ciana ũngĩtunyagwo. Kana guo gĩthika gitũ kĩa hinya no thigwe na kesi na kĩĩ gĩothe. Ndeka ya mũico gaciara, ũthiaga boy ĩyo. Nĩ athia hoto nĩ cira, ndugaga arĩ heihu. Nĩ arĩ heihu kana kĩ atĩa? Oya thiĩ nake. Ĩni, kana oe mwana kare nginya mwana mũgatindĩkanĩra. Nĩ oe mwana arere. Nĩ kana gacietwo nĩ nyina. Nĩ oe mwana arere nĩ wake. Gũikanĩrio ũguo. Ĩndo amũhũthĩra thiĩ nake tuke mũkaguo. No tĩri ndũngĩtĩkĩra. Warĩma gwakwa ndikwenda. Thiĩ nako thiĩ nako. Thiĩ nako na ũrĩmage hingo ciothe no mũrage. Ndakorathimĩrĩria. Rũcinĩ ũgeraga gwa cibũ. Nĩ kũragana. Tĩri wĩ that strong. To maitũ ndakũranagio. Kai. Ndora. Thomera Genesis. Tũtonye horo-inĩ tondũ maitũ ndakũranagio. No ũgĩe na maithe. Ndacenjagio maitũ ndakũranagio. No ũgĩe na foster father. Nyingĩ mũno na thoguo mũkoreri na mũgũciari na kĩ. No nyũkwa nĩ nyũkwa. Ona Jesu agĩkua ithe ndarĩ ho. Athiĩte tene. No nyina arĩ mũtharaba igũrũ. Hau rungu rwa mũtharaba. Akĩrĩra nginya Jesu akĩmenya ndikũmũtiga ũguo. Reke ndĩmũhe mũriũ ithenya rĩakwa. Johana ũcio nyũkwa. Kai mũrora. Ithe ndatigĩirwo kĩndũ. Kai mũira. Ona ndarĩ cua kana gake biũ kana karoho kana ka. Nĩ enda gũkũrwo na kuma kĩambĩrĩria. Nĩ arĩenda gũthiĩ. Kĩambĩrĩria 3 mweri wa 17 ndiũĩ kana nĩ mũraigua. Ndiũĩ kana nĩ mũraigua kĩũndũ kĩrĩa ndĩraigua. Ndiũĩ kana nĩ mũrathoma. Please. Ngai arotũma tũgĩe na gũtaũkwo na kũguũkĩrwo kwa tũrathomithio mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩambĩrĩria 3 mweri wa 17 kĩo kĩa Ngai kĩrauga nawe mũndũ mũrũme ngũkwĩra atĩrĩ tondũ nĩ ũiguire mũtumia waku warĩa itunda rĩa mũtĩ ũrĩa ndagũkanirie ngĩkwĩra ndũkanarĩe tĩri nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ waku ũgũtũra ũrutaga wĩra wa mĩnoga nĩguo wonage gĩa kũrĩa. Tĩri ũrĩmeraga ria na mĩigua na ũrĩrĩaga mĩmera ya gĩthaka ũrĩonaga irio ciaku na thithino nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ tondũ nĩkuo warutirwo we wĩ rũkũngũ na ũgacoka o rũkũngũ-inĩ. Adamu atuire mũtumia wake Hawa nĩ tondũ nĩwe warĩ nyina wa andũ othe nake Mwathani Ngai agĩthondekera Adamu na mũtumia wake nguo cia njũa akĩmahumbĩra. Atĩrĩrĩ, Adamu na Hawa na nyoka marĩkia fellowship na makĩhĩtĩria Ngai na Ngai akĩrakara na waganu ũrĩa wahanĩkire mũgũnda-inĩ ũcio warĩ wa mwago. Nĩ arehire kĩrumi akĩra nyoka ũgũtũra ũthiaga na nda na tĩri oro ũtwaria ũhoro waguo no atuĩka irio ciaku. Ũrĩrĩa rũkũngũ rwa thĩ nĩ tũrenjera ũhoro ũcio tũtamba kũnjũra nyoka ĩrĩa ya rũkũngũ hau nĩ tũrenje twathiĩ mwena ũcio tũkũra mũno. Ũrĩrĩa rũkũngũ rwa thĩ ĩkĩrumwo na ĩgĩkĩrwo ũthũ na mwana wa mũtumia. Ĩkĩrwo na mũtumia nĩ ũkamũrũma ndira kũgũrũ to maciaro ma ndake nĩ magakũringa mũtwe.
ikirumwo mutumia agikorwo akirori gya mwana na ruo nya rumwo personal ne akiro ruo rwake rwa guciara mwana na agituo ngombo ya murume akirwo ati ngoro yaku ndamithaikania na ngoro ya murume hu you have to be clinging to your husband nikio ona ai mundu wothe akira haha nie Ngai ni ahe muthuri no ndokaigwa muthuri gati Ngai ahe mutumia makiri andu ingi muno utagituko tonete uthiete ugo ugithia ini ugo ndukeganya ugo ri utagithi maitia utagithi fiti magana meri atumia mekuo. There's a difference between a woman and a wife. Wewe koroko meta wife ni is the same creature. Leure dikora tonya counseling niguo tuhoire nginya tuthie na bahasa tugia thuri magithaya tigana ina bahasa magithaya ndio ngoro ya mutumia na ngoro ya murume ni ciathaya ni cio hohanio niho soul ties yambere nike bari soul tie yambere Ngai soul tie nike ngora soul tie ndukinina gwenda kurugia kanua no je ye nditeketie soul tie nduthika gwitikia we tutiragianira topic iyo ngi nitugoka tumiriga ya soul tie ndito muno so Ngai akiohania ngoro ya mutumia na muthuri nigetha onathie kura ona mutumia ngite tona ndakena atumia na mutumia na muthuri makura ri mena miaka kuma 67 ri mabia kuina mera macoketa na mucie tiri-ini ri muthuri makitari na muka muthuri atengeria muka ena mukwanjo rugama hau kangitengera ni engeaga oro uguo nake mutumia akengea magikinya handu hena irima ri mutumia ni muthuri kerora mwena wa motho ndukagwe no tengeretio ndukagere hau ni ukogwa kerora na goko ni ukogwa no kwira uyu na no tengeretio akamwira ni haha kerora pio akehera athiruka guo ni uguo magithira mbere ruga matengerete ri makinya handu na thiringi ri mutumia akaheta nguo agatagania thiringi-ini athi mwena uri ari akaranga thiringi muthuri akunge akunga ri na gutengerio makinya handu hena nie ni ndorite ndengerete my father na ndengeretie ngobu ndekuona video ino ndengeretie ndora ndio ndani anyuaga gacohi gake ndora ri ndagiri haria hari na mikanda ya nguo na to ndari akuora guo mikanda ikuo ri tamenyire iho ngithi nginamirira na ngirugama ayuka huritio ngithama mucie no mundu mukuru ndagiri mikanda ya nguo ukiona riuriro ni akindengerete no njikare maugaga no agaguturira riuri njira riuri Ngai akihenjera riuriro riu ri mundu mukuru ndagika mitugo teyo yohitwe kaga ni aginya agathe thiringi ndaka kugwa ona muthuri atengetie mutumia yake mukuru ri ukimwetera atue mata na arore na kungi uguo atue mata na hau ni uguo ukirikie na rikio uguo matengeranie ni kirumi nkinyamu giki kitusi ni kirumi kia Ngai we gitagwo na githungu insult riu ri kasi iyo ti insult ni kasi iyo ri tio tu mohoro wayo nikio ndakwandika kwa mundu ucio ndikwimeja topic kia kwenda kwa horo wakio ri uguo nakirwo ati mbego yaku ndamikira uthu na ndwire ino naragi horo wa mundu ngeina thina kwao na kari horo wa Jesu Kristo uria agoka anino thamaki wa shaitani tondu maciaro mandama mutumia muthuri akinya ni kurumwa Adamu ri Ngai ndarumire muthuri arumire tiri nyoka ni arumirwo iri yage tiri tunywa maguru Ngai ne kirore karingwo mutwe mutumia ni arumirwo agegeraga na ruo na akirumirwo ciana ciake maricaragio ni nyoka no Ngai akinya he Adamu ndarumire by the way athuri matiko mari arume Ngai ndarumire muthuri arumire tiri aire Adamu tondu wigire mukambo wa mukaguo na ndagwete ndugeke ona ni wikire ri tiri no atorai murume tiwe warumu why did God do that itone amenyaga undu uyu mutumia ti mundu muthuri no koe mundu guturuma mutumia ndakoe mundu a woman is not a human mutumia akoe mugunda muthuri niwe kona mbego cia kuhanda mugunda itawo mutumia yes mutumia ni mugunda what yes tari utake menyo kwite mbego yaku nginya rio kahika
wahika ri uciare mucio ucio kuo mbegu nginya mucaina gini na waciare mukandai na guku metumi utue ithe toro ucio niwe mwene muci niwe mwene ciana umuciarire ithe mbere ngai wa muoyo ona mutekwaraniria no mwana aratuo so muthuri ri kono kwite ruciaro nikyo kwera gwatikiria Jesu ari muritaine wa Daudi ko ne man wakwite seed ya Christ ko seed era kwe man is the seed bearer, the woman is the land where you plant the seed. Wa ko mutumia ne ko incubator gi muthuri no kwite mutumia ko na matumbi muthuri ko na mbegu nyoka handu hau na wakinya ni oguo ri akirumirwo tiri to ngai agiarumira muthuri tungirarume ona ithui toto thino mankind no aruma mutumia no cio tu arumo inyu mutirarume to mari thino wa Adamu terumirwo ona Jesu darumirwo ko Adamu ni arumirwo Jesu rake ni haguciarirwo ma agiaciarirwo ruciaro rume na ngithi wa nyungu ina ni mwara muno ni mugi ti mwara ni mugi wara no acitani ugi ni wa ngai ni mugi ndagiarumire muthuri to ne amenyaga ni agabata kuhonokia seed ni akabatara mbegu iyo handu Rokia mutumia mutumia the seed of a woman will break the key. The seed of the woman ira thini wa man ya hando thini wa woman. Wa? Yes. So now kwa hanika ni oguo ri akinyita Adamu akimwana ni undu oguo unire watho wakwa. Tiri ni watura wi murume. Uri konagira mihua na conge. No thikiriria haha ni undu andu marutaga wira kwa ati reverend witu ri tutiko turi arume turi arathime no tutiegunaga ni ndirutanagiria muno mawira-ini makwa no mbire tuonaga ituteithagia niki ni tondu ni waheo mugunda no ngai no wahandire conge no ngithi nyite mugunda urime mugunda mugima uguo no urime mugunda wega uthii kuteme marima no hande mbembe nyina wa mbembe itha wa mbembe niwe tondu wa gwithia seed no kuite seed iyo itagwo mbembe na kenyina wa mbembe ni mugunda tondu guma na wahandwo niguo gaciara mbembe ni waciara mbembe mutumia uciaraga kai ti mugunda uciarite ndugu ati murimi waciarite kono murimi aciarithitie kono mundurume no waciarithia waku mugunda mbembe mugunda waku no waciara muno mugunda waku uciarite na kenyina aciarithagia nyina ng'ani ai kai waciarithia aciarithagia ekiara kega muno ya guciarithia wewe mundurume no uciarithagia rio handa mugunda kimake mugunda ucio ni uciaraga conge itha wa conge nu tondu itha wa mbembe ni mwene mugunda ri itha wa conge nu ni ngai na wakuwa ni saitani niki tomari komaga ati muhuri wa mbegu ni handire mbegu njuru ore uhandaga na ore witikagiria the fact is conge na migua ni ciarigwo one cia ngoria i itire ithe no mbembe ni iri ithe it is becoming personal very personal riu ri ndigo tugerutie yo tiri ri wahandwo mbegu ri urutaga maciaro ngai arumira mundu tiri ni amurumira destiny ngari yaketora cuma ciumaga tiri-ini mbembe ihandagwo tiri-ini ngwe ciwikirite ciumite kuri mahiga na kuri miti na kuri kigenjeto tiri-ini kinya ifufu na silk naki na silkworm ciumite tiri-ini ko wekiraga wina kio indo ciothe kinya ici ciothe ciumite tiri-ini kwarumirwo tiri ndikona umithio silk ni worm ini kigunyo ini ha witu watire giteana nguo ya silk ni kigunyo kia silkworm yes kindu giothe kiria twina kiumaga kuri nyokwa tomaga imwe makwe muciari kiuma kuri tiri riu ri tiri ni ukirumagwo riria wikorerera ati maundu maria mothe wikaga mationekaga mena umithio wi gukuhi na kuraya maita maingi thina ni tiri to ngai ni arumire tiri uyu ni nyokwa ni kirumi kia nyokwa no make ni kumenya tiri kirumi gia tiri gitiumagwo visa ume haha kwanyu ni gwathuka ni kwarema ni woya maguru ni wathie wathira kirumi gia kwanyu tondu riri
Rakeri rimire kwao kwa mihianano agithia kihi oima kwa Labani kwa mihianano agithia kihika kwa Jakubu magithi kuhaicia ndigiri ciao mirigo mukionekana kwina mihianano ya Rakeri ikitio kou tumihianano akuite gwa ithe Labani mihianano ya Labani ya Rakeri Ngai akirakara Rakeri akigia mwana wetagwo Benoni urati gucoka gwitwo Benjamin Ngai akimuraga ni ruo turakwite mihianano agikua agithikwo mukira wa barabara nginya kiaga ha gukana thikwo tiri-ini tone kwite mihianano ya ithe koguo imetera tiri ukimurega imetera kirumi kwa Labani akahiga nakio no umena thina kwanyu kahika kundu kungino thina thina ucio kore kona muci wina thina mathina maingi muno tutiteithagia ciana ihana ta cia gurukire reverend ngerete kumahunjiria ngerete kumathaitha ni mathomete degree ta mateithagia merura ya mateithikaga ni gutiru tutageretie gwitu muci wanjiru gwitu ni mari kirumi maundu macio mothe magwetagwo maingi kwanyu ri no makorwo mumite kuria waciarirwo kana kuria wahikire mamwe ni maukana mona magine magukora tondu nakuo kuri otiri kore ona tiri to tiri ndumagwo visa oria wathamirie kanua orerirwo ati tiri uria wathamirie kanua wanyua thakame ya muru wa nyukwa Habili ni watura wi murume ugo niguo Kaini erirwo muto wa Adamu arumirwo tiri ona Kaini ni arumirwo tiri which means muciari murumire tiri ona ciana ciake ni karumirwo tiri riu ri twarumirwo kina ithu tutikiumaho ni kugaya mwagaya to ni nyukwa na kigwa ngira andu ingi muno wiko wi a single mother wiko deliverance no hoerwo nigetha mwana waku akahika tondu ge mwana waku kire utari na mwana ndagayaga muciari ndagayaga mwana mwana ndagayaga muciari yes look for a father figure look for somebody to give the blessing nigetha tukare konekana thina ni tiri kiri guo nyukwa nego ndakwirira haha unginyito hande na twarithio horo cio haha mundu akihanda kigwa handu haitagwo thabuni gigacamaga thabuni ng'ombe ngiria macicama mainabu nginya iria wakama ricamaga macica macio tondu the tuta ni haria waitirwo ni tiri kutiri waku akorwo hana undu muna ni ugagucamia uguo most of us are going through trouble because of the problem ya tiri wakwa yes we madeko macio ngothoma methiini wa Jeremia 22:29 herago tiri we tiri kana we thino themeka mundu uyu ature atari mwana na ature atari mundu karugama kana ikare gite gyo thamaki in fact etagwo kiria biu gwitwo life ni akire maita matatu akwingeria uri tiri ni urajigua no ni kuona rona ndaraigua tiri Jeremia iko Jeremia sigana 22:29 yes neguo riu haha handikitwo atiriri we bururi uretwo matatu kwanja umenyetwo ria mbere ugekirithia ugatua nduraigua matatu ni kirikaniro sa covenant ugaira ni atatu iguru na ukuthi metwo matatu ni kwagia ira ndakwira u ni ndeta nginya ira matuke aira au horo uyu kai ruma mundu uyu themeka mundu uyu we bururi tathikiriria uria mwathani arauga mundu uyu ri ni mugwate ni kirumi ekurwo ni ciana ciake ciothe na ndakagacira ri ori gutire mundu ngai mwathani mundu murumire tiri ndagaciraga ori ni ndirutanagiria ndionaga umithio reverend geragia nothing adds up ngai te gutire mundu ona umwe wa ruciaro rwake ugaikarira giti kia uthamaki kia Daudi athane Juda hindi ingi nie mwathani ni nie ndoiga uguo kuno muguciara ciana na mucugire ngemi ithano imwe yacio iyo tonga no thamaki no tiri urege ngai wa muoyo urege tondu wa tiri wakwa o athie kurugama MC akaregwo ni andu na atire kindu na kaundu tuka mistake sometimes tukere twini wega tureka mai ni magutheria maguta ni makwamura no thakame ni yakugeka ate mai ni magutheria maguta ni makwamura no thakame ni yakugeka thakame ndirathimaga ni kwekegekaga riu ri wakiuga thakame ndirathimaga na niguo andu merirwo mathinje mburi thakame ni ria rathima githigwo gituika thakame yo yaitika ni thakame ni kurumeru magatini kugeka ungithie mundu eite thiini wa muti wa mwembe korofia eitirutire muoyo hau niki wikaga nigutemwo niki handa mugete buri we niko rathime niki arakwirira ona black spot Kaya dia hora thakame iteke hau cigutwara inyuagira hau ya national munyu nditiraga ngai Jesu mwega we
Yana itaika yana suna munyu ndegitira. Hau gũcũna cũna. No ritũraga. Yaima nja ng'ombe ĩngĩcomoka ũguo ũtukũ. Ĩthiĩ ĩrĩte nyeki kũrĩa handũ hena thabuni. Nĩho ĩrĩtũraga. Yenja nginya tĩri. Nĩguo ĩrĩa thabuni. Handũ hathugumagwo. Ũguo nĩ agũtire kenja hau. Hena cama wa munyu. Nĩguo nginya ĩrĩa thabuni. Yes. Yana cũna munyu ndĩtĩraga. Waita thakame. Hinya watũria thakame. Na reke ngwĩre. Thĩinĩ wa wĩyathi witũ wa bũrũri harĩ ciugo ciaragio. Nchi yetu iliyokombolewa kwa damu. Na nĩ wega nĩ agĩitekire. No reke ngwĩre kuma hĩndĩ ĩyo. Mĩgũnda yothe ituĩka rĩa mĩgũnda ĩtagia thakame ĩrĩa yetĩtio hĩndĩ ĩrĩa. Nĩkĩo ona andũ makĩũraganĩra mĩgũnda. Magathecangana tũhiũ tondũ wa mĩgũnda. Maroranagia kĩ? Tĩri. Ũgĩtia thakame ĩrĩa wambĩrĩirio naguo. We nĩ makire. Matũra mageranagĩra ngero indo icio. To tĩri nĩ wacamire na nĩ nyoko no wacamire thakame. No ũrĩmĩtagia. Yathĩnjĩrwo akĩkũmemia ona ngoma igĩtũrĩka nĩ gũthĩnjĩrwo. Wakĩmemia tĩri na thakame itakuwa hivyo tu. Nĩkĩo ona tũgĩita maguta tũrihũre. Tu nĩ kĩrumi gĩa tĩri. Kaĩ thomera basi haha nĩgetha wone maũndũ macio ĩ. Mwĩrĩa mũndũ ũngĩanjũrĩtie thakame ya Jesũ yagĩtheririe atĩa. Eko thakame kũrume rumaga ĩ. Nĩtũkũrĩkia na kĩu. Tũjua nĩ mekũrĩkia kĩu mũno. No nĩ kwenda gũthomera rĩrĩ. Genesis 5:28. Nĩgetha na rĩu kũrĩ mũndũ ũregagwo nĩ tĩri wa handũ no athamire. Tondũ niĩ ndaregetwo nĩ tĩri wa kũndũ. Na ndirĩ na ũru na kũu kwa angĩ marathimĩirwo kũu no nĩ wandegete tĩri wa Thĩka nĩ wandegete. Thĩka ilinikata. Na tondũ ngĩte kũhunjia ũhoro wa maũndũ makwa nĩ wandegete. Na angĩ nĩ marathimĩirwo kũu mũno. Ndahingũrĩte kĩnyũthi kĩetagwo Shockwave. Shockwave Syndicate, Barbers and Groomers. Koja ndekete grooming ĩrĩa ya kĩrĩa. Ndakĩoja ndekete ga gloom ĩrĩa ya macakaya. Na reke ngwĩre kĩnyũthi kĩu ngahoya Ngai na ngamũthaitha. Andathimire wĩra ũcio warĩ handũ hetagwo Pilot. Ngarathimithia wega mũno. Mũno gĩthĩ UTI handũ ũguo. Ngathondekithia wega mũno. Kaũndũ kega we. Na ngahoya Ngai andũmĩre customers. Itareketie gũthondeka handũ hau. Customers yahanaga ũũ. Ngamera ndirĩkĩtie tũkambia rũciũ. Rũciũ rũrũ rũngĩ magĩũka. Ngĩmera ĩhĩ. Ndirarĩhia 50, ndirarĩhia magana merĩ. Makĩnja nĩ sawa. Hĩndĩ mene kĩnjagire nĩ mũndũ wa wĩra. Ngai akĩhe customer akĩnyuma workers na ndirĩ kwenja. Ngĩandĩka ibaũ kũrĩa mũndũ wĩ kwenja ndĩmwandĩke wĩra ngĩaga na ndĩmũihũrĩte kuo. Ngai mwathani. Thĩka kĩndaga. Ngĩoka nginya kanitha-inĩ ndarĩka Hawa West. Ngĩũria mũndũ wenjaga ndĩmũhe wĩra. Ona ndĩmũhe nginya gwa gũikara. Tondũ customer cihinyanaga ũũ. Hakĩaga. Nginya ngandĩka hau ngĩaga. Ndaigĩte deposit ya mĩeri ĩtatũ. Andũ mahinyanaga makanya nĩkĩ maũĩ na itherũ rĩingĩ ũguo. Nginya ndĩ ngĩambe kwambatĩria thogora nĩgetha maremwo mathiĩ magoka makũndi. Ngamera magana matano. Nĩ sawa nĩkĩ ekũmũtwenji. Ngai. Thitima nga mwaki ndũgũithĩtio ĩ. Koreja na three face. Nĩ anumire. Kĩrumi gĩtaratambũrĩka. Rĩrĩa ndacomokire hau ngĩendia wĩra ũcio. Kawĩra karĩa kaigire ho karĩa atakĩiara ĩ. Ngai. Nĩ niĩ ndarumĩirwo kĩndũ kĩu. No ũregwo nĩ kĩndũ na mũndũ ũngĩaheo kĩarathimwo kĩo. I know. No ikare handũ nyũmba ĩkũrege. Na ũthame ũthiĩ mũndũ ũngĩ oke na yagĩrĩre ho. Ũngiumwo grace ya handũ, thama tĩri wa handũ hau thiĩ handũ hangĩ. Na nĩkĩo ona maita maingĩ mũndũ akua tũkĩnyita maĩ tũrathime irima. Ti tĩri ti kwamũra harĩ tĩri kĩimba gĩtirathimagwo. Kĩa kĩrathimo gĩake atĩa ti mũndũ. No tũkorwo tũkĩdisconnect. Nĩgetha ciugo cia mũndũ iria arumanĩte kana akaria kana marakara make matigaturanĩrwo na tĩri wa andũ acio othe megũ. We disconnect. What? No rĩu handũ gwetera mũndũ agakua tũrathime irima rĩ tũrathimaga rĩu tũrĩ o muoyo. Tondũ rĩrĩ mũndũ agĩkua tũmũtuaga tĩri. Tĩri nĩ ũcoke tĩri. Koguo ũyũ mũcoke tĩri-inĩ na marakara na maciaro ma nda yake. Acoka tĩri-inĩ rĩu ng'ang'a magĩthi nginya Asia. Nĩkĩo ona maita maingĩ kĩrumi kĩambe kũruta wĩra mũndũ acoka tĩri-inĩ. Nĩtondũ mamĩaru nĩ ũguo ikĩra ndege ũthiĩ. As long as hena tĩri nĩ mũndũ ũcio nĩ arumwo. So the best thing. Agĩkinyithia ũguo magũrũ kuma ndege. Ũmwetereire hau. Rathimai matĩri manyu. Twana andũ nginya manyitaga nginya magathi kanitha-inĩ magoka na tĩri mũndũ kwĩte tĩri wa kwao na kamũkebe. Ũrathimwo ũcoke naguo. Tondũ okorwo hĩndũ tũtekaga tũtineanaga maguta. Ndingĩkũnengera maguta ũkarathime tĩri waku. Acha. Nĩ kũrĩ maneanaga na nĩ wega no nĩ wega tondũ marĩ na kĩgĩ na ũũgĩ ũcio. Niĩ ndingĩkũnengera maguta ũkarathime tĩri wa kwanyu. Tondũ endwa mũrĩrwo kũrathimana.
we muhonoku yo ni redemption but horo gi anointing no kondo ina ya kurathimana ona ndoi ciugo iria ngiri ni kuhuthira yo imagine we kahoi-ini kurengerete maguta we kahoi-ini wita maguta oguo mundu akurie we wang'ania kawagurukire kana mithaiga urahanda angora nayo no hande nduri keno thio gakue ena maguta moko no gukwe ena maguta moko ana mwana kugie no mundu geto kawikwanju kahoi-ini no cio arathuguma gwakwa mwe nduri keno ka uguo aria wina maguta moko na wikiano warie ciugo imurakaru so what do we do ndagitari ungithi kwi ndagitari mutumia utanathoma hau mutumia ngithi kwi ndagitari akenda kugia mwana ndagitari oretu hiu amukire ndawa moko na kuria thecago mugongo spinal cord gan topical anesthesia akomete hau oe kahiu amutemenda arute mwana na atume ndagitari ucio ndungimwira atiriri niwe kawega ndagitari no wangenia njohera tuhiu to ni twakwa next time ngeciarithia johagira tuhiu tu ucerithia nginya ng'ombe CS yika tuka mundu ndungika uguo kimwana kingithie tiga gutheka mbuthi no we kihi kingithi kurua athi arue ndangihero tunyui magathi tiherai ngaruithia karia kangi koja kagatira gikaruithagia tu na tukonde ndungika uguo gutire mundu ona uriku ona mundu mugo wihokanagira miano yake no tugatiri nio mahuthire miano yao mehokanire kuna matari trained kuri mundu tari trained yes tetugutane wagairwo tunini acoke thina ku MS barabara me muhuko tigana ina maguta me chupa makueye ni megoro cianyu maguta ma Jehova mari ngoro ya Musa mutheru wa Jehova mutumo toka ina the same case gatiri maguta maria waitirie Joshua maguta maria wamuitiririe na maconorithirie nduriri maguta matikwago na kinandu makuo na cu na ngoro cianyu itiririo mutugo maitike utuike kiano ariwe kiuma kwena ngiraugire maguta methina mena cuba ni muthaiga no makuninio nawe makue mariwe utuike we niwe muthaiga ucio yes wow he so tukirathima indo ici nikona andu makua tiri wakwa marehe kanitha-ini nigetha urathimo waririo ciugo tori gokona ni mugambo ciugo ciario tharathima tiri wa andu aya nigetha mari mego tukana manyotere nigetha makue warathima tiri magacokia kwao no ruto ndu ucio rukoi muritu we ngari ni na gakundi gatiri ukuite ri na mundu macio mothe ri na wetera ndi na kanitha andu 5,000 ngari ngimarathimagira tiri ciakwa ni gukara muno ri what do we do ndumurathimio nake akire tiri ndumwikire maguta moko make ethiri uguo ne hake maguru make kuria karanga ni akegwatira turia tuka kiano ni amakua ari we mwene no akue na gacuba na maiyo no memwiri ni kamatingiyika wow ikituma maguta haka mundu maguta niki atuike party ya ituika akinya kwa waragithia maguru macio bururi ucio wothe ona hunithagio hiyo yukahona thoma basi yo wenda tunyitirire o hau tu mwiroreri witu wa Kijiji Official nyambe nguririkanie uhoro wa Smart Serve Development Company twina migunda itiganite kwina migunda kuria Juja kwina migunda kuria Matu na turenda kwaria specifically uhoro wa mugunda uria wi kuria Matu ni mita 300 tu kuma bypass ya Kivandini Masinga bypass na ni ndagika 7 tu kuma Matu town mugunda uyu urendio ciringi 255 na waruta ciringi 50 tugakenjeria process ya guthondekera title deed yaku na warikia gukiriha mugunda waku thutha wa ciumia 2 wina title deed yaku na togire mugunda ni title deed ti kwirirwo na ti maratathi koguo ngenda kwaraniria na ithuĩ haria mwena wa Thika hau Naivas 4th floor niho ugutukora hau Smart Serve Development Company na ni ndiragitikia ati maundu no megukiagirira thengio muno Reverend ni tondu wa guturuta na njira nene uguo kwi maundu maingi muno tutaramenyaga na kuma uthe twamenya ati tiri niguo mami witu na nikio mundu kanini akurumaga utiri-ini na ni kumisi nyina nakura agakuruma utiri-ini ni kumisi nyina tariu haha tuikarite he murata wakwa umisite nyina agatiga ogiti agatiga ogiti agakoma tiri-ini nyeki tinika nyeki gatamburukite uguo
koguo nĩ ndamenya ona thĩna ti kanyeki nĩ kũmici nyina na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkĩrĩ na ũritũ mũingĩ mũno na no tũragĩthiĩ tũgĩthomaga tũgũthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 5 mũhari wa 28 kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mwĩroreri witũ kĩambĩrĩria 5 mũhari wa 28 kiugo kĩa Ngai gĩkauga Lameki arĩ wa mĩaka 182 nĩ aciarĩirwo kana ga kahĩ nake agĩgatua Noa agĩkiuga atĩrĩ kana gaka nĩ gagatũnogora tũtigacoke kũruta mawĩra maritũ tĩri-inĩ ũrĩa Mwathani arumire. Thutha ũcio Lameki aikarire mĩaka 595 na nĩ aciarirwo ciana ingĩ. Akuire atĩrĩrĩ tacokera hau tũrĩ handũ ndaigua kana kana gũtonokia kuma kũrĩ maũndũ maritũ njokere Lameki arĩ wa mĩaka 182 nĩ aciarirwo kana ga kahĩ nake agĩgatua Noa agĩkiuga atĩrĩ kana gaka nĩ gagatũnogora tũtigacoke kũruta mawĩra maritũ tĩri-inĩ ũrĩa Mwathani arumire. Kĩrumi gĩa tĩri kĩninagwo nũ? Nĩ mũndũ. Gũkenia haha ngwĩre haiya Kaini arĩ mũragani oraga mũrũ wa nyina. Lameki nake arĩ o mũrũ wa Kaini tondũ aciarĩtwo nĩ sani ya Kaini mathiĩte maciaranĩte warĩ generation ya gatatũ kuma gwĩ Kaini nake akĩũraga andũ kwajũgire oragire andũ 70 oragire andũ 77 Lameki akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũraga andũ atĩ baba verse hocio nĩ kwa verse number 23 no tũgũthoma atĩ Kaini rĩ Kaini akarĩhĩrio maita 7 no Lameki maita 77 yani atĩ ngoraga andũ maita 11 maita 77 nĩ marĩa mũtheoragire tondũ mwana wa mũragani no akoragana no mũragani no akoragana Ngai mwega no kware tĩri ũranyuire thakame ĩrĩa nĩ ũgatirĩka ciana ciaku nacio nĩgetha ciĩke ũrĩa ithekire na no kware rĩa no kware rĩa nĩ ngora ui Mwathani mwega. So what happened Lameki ambie kũraga no guo rĩ ũkĩonekana ka system kana kambĩrĩria ga pattern rĩ nĩ ka ũragani na nĩ ũthio kanotithia atĩrĩrĩ aya kuma ithe matũra manyua njohi nĩo yoragire ng'ania rĩu mũriũ nake anyuĩte manyua nginya na ithe mokĩte manyuĩte rĩu nginya higo yake nganĩra kwa mwĩrĩ ũnyui ũgũrũki wĩho twaranĩte wa kaũndũ kĩho gecokagĩra pattern iga pattern icio baita magĩrĩ ciumanaga na tĩri wakora mwambĩrĩirie hakorwo ũrĩa wekire kĩũndũ ta kĩu rĩ nĩ akuire na rĩrĩa akuire arĩa mekire igongona matia disconnected tĩri ũyũ na tĩri ũyũ rĩrĩa oirwo agĩtwarwo tĩri-inĩ akĩhandwo nĩkĩo ambia gũtherema ũguo mũrũ wa mũndũ rĩ nĩ agakua athiĩ tĩri-inĩ na rĩrĩa akariũka rĩ makiri marĩa makuĩte mbere makĩriũkania nake ahandirwe mbegũ ĩmwe akiuma ĩthuna nyingĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa gĩkuũ tũkuaga mbegũ ĩkahandwo na ĩgabutha nĩgetha ĩcoke ĩringũre koguo gũkuona gũthikwo rĩ nĩ pati ya kũhandwo kũrĩa mwanyita kĩimba gĩkĩ mwagĩthika tĩri-inĩ nĩ mwakĩhanda thĩinĩ wa kũringũra mana marĩa mothe metagwo mũthuri ũcio no mamũtũkie na mamũhane tondũ nĩ ahandwo tĩri-inĩ na tĩri nĩ wakama ũhoro ũcio rĩrĩa makahanda mbembe tĩri-inĩ marĩa mbembe imĩte tĩri-inĩ ithe atũkire tĩri ũcio magatũkia ithe directly na lineage yake kũrĩkĩra Lameki aroiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa thakame ya Kaini ya Habili yanyuirwo ĩitĩtwo nĩ Kaini na Ngai akĩrumĩra Kaini tĩri ũyũ wanyua thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ndaũruma rĩrĩa nake athiĩ agĩthikwo tĩri-inĩ ũcio agĩthikwo mũragani ciana ciothe ciakwa cirĩ cioragani nginya Lameki oraga ariũ aingĩ tondũ mbembe ũhandaga ĩmwe ĩkaruta mũcakwe mũgima irigũ thecagĩra mori ĩmwe cigatuĩka mori 10 kũrĩ maũndũ methundũrĩte maingĩ mũno thĩinĩ wa family citũ na rĩngĩ mumĩte cũcũ wa guka warĩ gacangiri handũ warĩ mũitũ handũ warĩ mũrogi handũ nikio from that time arĩa metagwo rĩtwa rĩu magĩa mahu mao makoime mamũkia nĩ tondũ harĩ kaũndũ gekĩtwo nĩ cũcũ wa cũcũ and we didn't know how to disconnect from that rĩu haha rĩ ha kaũndũ kangenia na nĩngenaga mũno tũkinya Mwathani Jesũ Kristo mũtharaba igũrũ rĩrĩa thakame yake ĩtĩkire kĩhutia tĩri thĩ yothe nĩ yainainire nĩgetha nine kĩrumi gĩa tĩri nĩkĩo yainainire yothe ĩgĩthingithio nĩgetha cia nĩgetha tinie rimbo nĩgetha inainie kware na mahiga mothe nĩgetha athukathukie tectonic plates cigetũkangana nĩgetha mahiga macio marekanie ũkorwo ũrũgame ihiga-inĩ rĩ haha rĩtahanĩire rĩa haha tondũ thĩ yothe yarĩ ihiga rĩmwe tu
Yetuka ngohu yarekania ukiana ihiga rĩrĩ na rĩrĩ rĩu tugo ire ihiga rĩa kĩrumi na nĩ tarĩ rĩa kĩrumi tũngĩ ntawa ya thitima ndinangie ititwara mwaki rĩngĩ Jesu nĩguo ekira gĩtinangia nĩgetha ko kwĩna mahiga mandũ arĩa thingu ona mandũrĩka marĩ okuo nĩgetha ndũrĩka itigakinyĩria arĩa thingu ũru wao tondũ nĩatinia nĩ disconnect mahiga macio thĩke yenye nyũmba rĩu haha harerwo atĩrĩrĩ nake Lameki akinya mĩaka 120 rĩ agĩhirigitha thakana agĩeta Noa kana Nuhu akiuga atĩrĩrĩ nĩgũkorwo gaka nĩko gagatũ Lameki nĩ ona andũ 70 nĩgũkorwo gaka nĩko gagatũninĩra kĩrumi gĩa tĩri ũyũ Jehova tũrarumaga we no uge atĩrĩrĩ gwitũ nĩ kũrĩ thĩna gũtirĩ mũndũ hikaga no karĩa njiarĩte nĩko gakanina kĩrumi gĩakwa nĩko gagatũninĩra gwitũ gũtirĩ mũndũ gĩa ngari ya mbere kũingĩra mũciĩ nĩ ithe ya borithi mũndũ aitĩire nyũmba ana ya mathiko kĩrehe mwĩrĩ no gakwa no rĩu niĩ mwana ũyũ ndagia Ngai ahe nĩwe ũkanina kĩrumi gĩa gwitũ nĩkĩo mũtumia arathagĩra maciaro ma nda yake Are you swallowing that? Nĩkĩo ndĩraria andũ aya ũtaramba gũthiĩ kũmũthĩnjĩri Ngai nĩwe ngwĩka ũndũ na nĩ kwenda arĩa me ũgĩ mandeithie haha if I'm wrong correct me Gĩkũyũ-inĩ mwana akĩorire etagwo na nyũngũ ikanyitwo nyũngũ aingia mũniũrũ ho ũgetana na no thikũ igĩrĩ gĩthira ũkona acokete but that was a bit wrong witchcraft not just witchcraft yo nĩ kaũndũ kega kagekwo wrong tondũ mwana ndakoragwo ndarukagwo na nyũngũ ya gĩtheri nĩgetha mwĩta na nyũngũ ya gĩtheri nyũngũ ya mwana ĩ haha kũkĩmwĩta rĩ igĩra guoko nda yaku ya thĩ yetu nda kũndĩ kũgĩta mwana na nyũngũ ngĩhutia rũtumo rwa cis wĩre Ngai ndũmĩra gũciara manginya mwana ena fever nĩ ahonaga tondũ ĩno nyũngũ ĩrĩa yarugire mwana nginya akiumũkana ndarugire nyũngũ ya mũkimo nikio mwana etagwo na nyũngũ no rĩu andũ ndakũrigwo na mũndũ maingĩ nĩ magĩcete nyũngũ nginya gwakinio kagia kinwa nĩ nyũngũ na ndeke ngũre nĩ okaga tondũ rĩu ũkinyĩte hau no nyũngũ ĩrĩa yarĩ ho ti ĩrĩa ya gĩtheri yarugaga mwana nĩ ĩno kũgĩra guoko ha igũrũ tu na wĩte Ngai wĩte mwana waku ma no egũcoka niki tondũ rĩo tĩri onaguo na tĩri nĩ waragia these things happen rĩu amũiga atĩrĩrĩ Nuhu nĩwe wa gũtũninĩra kĩrumi kĩrĩa Jehova ya tĩri ũyũ ũtũrĩte Jehova arumĩte tĩri warumirwo nĩkĩ nĩ tondũ wa ũragani thakame yaitĩrwo tĩri-inĩ ĩgĩcama tĩri Nuhu rĩ aninire kĩrumi gĩa tĩri nakĩ kĩninagwo atĩa Nuhu kĩninagwo atĩrĩrĩ rĩrĩa Nuhu anene agimarire Jehova athikĩrĩria ngemi ĩrĩa Nuhu oigĩirwo no ngori ĩrĩa Nuhu oigĩirwo nĩ aciari ake yarĩ ũyũ nĩ agatũninĩra thĩna gwitũ like the way my mother used to tell me mawe nĩ ũkangua na ngari akĩnjugĩra ngemi ya ũtonga na nĩ marĩa ndĩnayo ndĩmũkuĩte haha thutha nĩonaga rĩu nginya ndĩmwĩraga mami kota kĩnja ngũkuue na ndege kaja ici ndege nacio rĩ cingĩtũgũithia kamũra ugatuma tondũ we wĩna soil erosion the volcano yes sedimentary rocks ugatuka ũndũ ũgakua na ndege nĩkĩo wona ni oroka deliverance ngĩhoera andũ ndĩmeraga thĩ maciaro maku manda Ngai aroreka makainũkia bendera nĩndakũhe governor nĩndakũhe maitũ wa county rĩu mahikithia ni ndionaga wa kũhe ndionaga wa kũhe rĩu nginya kwĩra mami by the way mami mathanya njĩte hĩndĩ ĩngĩ akanjĩra niĩ ndingĩenda ũthiĩ Rũraya ajĩrĩ Rũraya niĩ ndirĩ kahĩĩ kangĩ mami cenjia ndirĩ kahĩĩ kangĩ mandanagĩria nginya na mavisa ma Ngai maginya gũthikũria yes more than 6 times are you serious yes na ndĩ mũthĩnjĩri mwamũre ndĩ Ngai tamaka ndirĩ kangĩ na nyendete anga na ngoro ndirĩ kangĩ tondũ naga wathi Rũraya nĩ ũguo Ngai agũtigwo na kahĩĩ kaigua nyendete Ngai woi Ndugia ndaka mũco ndĩrathi ndĩramĩatĩ andũ kũthiĩ ngĩmwĩra mũndũ waingĩ ndĩrathi ndĩramwĩra nona ciugo icio waragia no ũgacirĩra nĩ aracenjirie kana tũthi parento ndĩrakwĩra reke ngue nĩ tũraririe nake na tũgũthiĩ parento nĩ tũraririe nake tũthi parento aja ĩkore ni mama ndingĩkũha mama cha ndingĩkũha ngĩ woi akoragwo innocently Ngai mama Ngai woi mandingĩkũha mama ngamwĩra ĩhĩ kaba gũtarĩ ũndũ agũtarĩria nĩgetha kuga ndũngĩjohana wa momora rĩu gĩake
nĩ ũgathiĩ na kaikara gwaku rĩu thiĩ biũ nĩ ũguo amen nĩ na Nyĩrĩ ona tũranjĩraga hihi we ndikenda ume Mũrang'a ndikenda ume Mũrang'a ikaraga na niĩ gũkũ nĩ aheire rũtha rwa gũthiĩ ciugo icio ũratwĩra tondũ ũratwĩra from a personal mukiritwo huthagira wonje wakwa huthagira nginya uru wakwa wonje wakwa urimu wakwa waganu wakwa ni ndirutaga njega muno kiaria na inyui itegwe andu ngi matingiario but I invest myself for this kingdom ni tondu ngaguna matu na ngoro cira manjiguaga nigetha we muciari ukira mwana waku nie tini wathomera ukandeithia ni mathoma ndagaguteithia akahitukagira aku giti ni kwanja tiga uguo agurane neighbor ateithagie okay na ngari V8 ma ZDX Hara igacoka ni koja 50th anniversary 70th anniversary igacoka Rivathi LC300 ngari ya milioni 40 igacoka Rivathi hakugitini yumite Nairobi igacoka hakugitini igacoka na Rivathi uguo igarure nigethe ikigira waku na mutwe nigethe coke na Rivathi kwa muthoni guo opposite ya barabara ihingurwo buti na we mugundo gwe we na gabanga getagwo thari gatweku rubanga rutweku we handu na cuka njohero uguo ma na twaru twa kũmonyora mweri 12 December wagite nginya waru wa kuhanda heho manang'aragu na ng'ombe ikianagia agathi kuu neighbor kuria aguranite gwa thoni yaku to ni kwa nyina ti gwa thoni yake ni athoni yaku no ndithia thoni ya muruguo ni kwa nyina ngari kahingũrwo buti mĩrigo ĩhana ya Nigeria na makatoni igĩtwaragwo akiumũkĩra mathĩ nĩtũkwaria we ngũkĩte kuona mathĩ ũyũ ũngĩ mama mwarĩguo kana mũruguo matagakinya gwaku nĩgetha ũrathiĩ ũhinge atĩ no wamwĩre ndũrathomoka ndeithie ĩraga mwana waku niĩ ũkandeithia ngene niĩ ni ukagua kwanja nginya ukagua nginya debuti kali ro buti ukiganira ku ni ukamya koro kajikia na tondu ngari ndikire buti personal akagora Range Rover nigetho thigite kia buti ko kamutie nginya ngari nene kai mwathani ni torogaga tutekumenya ni tumesagi muno kaguthire ati umu nuhure tondira buthi no yure ri aho ni nyumba yona ki rira ngai okira nuhu ni nguria mbura mai producer witu ni ugutureka buthi no ndikuro no nginjoera moko mbura riria yo irire haria heragwo yure ya kurinda makinya wona twina sprinkers ya maĩ uguo turagia mbura nigetha turinde kirumi gia tiri ngui ingitengeria kana nyamu ya githaka tengerie mundu athi arike rũĩ oimire ndimucema ndimwonaga ringi tondu thahane wathi na maĩ tiki ungitengeria nyamu gutengerike rũĩ coke umire ndikuonaga ringi yakinya rũĩ rũrĩ to nikiona Israeli makiuma Misiri marikiria itune nyamu iria nugu iria nguiria cimite thutha cia Firauni itiamakinyirire ringi ikimaga wari kama tondu yani rũĩ maĩ significant yari tukari thakame Jordan yari tukana maĩ na thakame ni maramwimbire mbaru cia Jesu na bukura cia Jesu magitonya bũrũri wa kĩrĩkanĩro ni tondu wa maĩ ngai cokera Jordan ngai iki ni ruma ni mwĩro wa Jesu Kristo thakame yake nderi yakĩgira nderi ya kunina to hangi na thakame na maĩ magĩkĩrina kĩrumi nigetha thakame no hote gũtheria ĩtekũruma to thakame ĩtheru nĩ rumaga thakame nĩ ya gũtheria maguta nĩ makwamũra na thakame maĩ magũtheria thakame maguta nĩ makwamũra thakame nĩ irumaga na ĩkageka nigetha thakame ya Jesu itĩke ĩgeke ũthamaki wa mbere ya ũgeka rĩ maĩ matherie maguta mahande thakame to gĩkũyũ-inĩ magongona matiganagĩrĩrwo ũninaga kĩa mbere ũkahanda kĩerũ roho mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agathukia nyũmba ya tene agakengĩ njerũ ndũngĩrathimwo kwĩna kĩrumi kwanyu mũtambĩte kũmomora kĩa mbere destroy your forefathers altars magongona ma nduma ma mbere kumanine ngai akiuria maĩ oiria maĩ ekĩra mũkũnga mbura rũri rũkĩonekana arĩkia kuma hau maĩ nĩ moira me mbura arĩkia ũguo oima thabina oro ũguo nuhu agĩtheca ngoima ĩgĩitĩka maguta na maĩ na thakame ti maĩ marĩ mbura ngoima tondu yari ndũrũme iria thĩnjire ikiuma maguta ma ndũrũme na ĩgĩitĩka thakame nĩ tũnyitanĩire ithatũ thakame na maguta na maĩ nĩkĩo kĩra kũruta igongona nĩkĩo tũraga andũ if you are going to create a disconnection ya maũndũ macio mothe maĩ me bata that's why you even get baptism maguta me bata through this anointing na thakame ĩ bata nĩ ũndũ wa salvation ya thakame ya Jesu thakame ya Jesu nĩ rutaga wĩra mũnene mũno nĩ kũninagia kĩrumi no ĩiki ndĩiganĩte too enough nĩ gũbatara maguta no batare maĩ icio cionekanaga through magongona marĩa tũrutagĩrwo through mwario ũrĩa waragio gũtherithio maũndũ macio mothe ũcoke ũturie maru ũhonoke ũngĩkorwo deliverance ũtarĩ mũhonoku kĩngũki no gĩgoka thakame ya Jesu ĩna hinya na ĩna ũhoti God bless you so much katwarĩkie ni ndiũĩ kwa tũkinyĩte nĩnjũ tũtingĩrĩkia kai ni ndĩraigua nginya goosebumps
mwiroreri wa Kijiji Official ndiũ kana nĩ waigua ũrĩa ndaigua na rĩu haha nĩ tũkĩrutĩte magongona maingĩ no tũkaigĩrĩra igongona rĩrĩa rĩngĩ no kwate basta ndutaga taithi ngaruta offering ngeka atĩ na gũticenjagia ũruta igongona ta kũmomora rĩa mbere magongona Gĩkũyũ-inĩ matiganagĩrĩrwo ũmomoraga rĩa mbere ona miuma ndũngĩnyua ĩrĩ ĩrogitana ũtahĩkagio wa mbere ũkanyua ũngĩ mwerũ Wando ngĩenda Jesu no ende ngoma ona ũgĩthi kũhonoka ti kwa mũndũ uga Mwathani Jesu ndoka kũrĩ we amba mwĩro ibure nĩ atiga ma mbere Mwathani Jesu nĩ ndoka kũrĩ we nĩ ndatiga ma mbere na thamaki wa nduma naki na kuma ũmũthĩ nĩ ndatuĩka no ti Mwathani Jesu nĩ ndatuĩka nĩ ndatuĩka Ngai akĩamũra Jeremia mwĩte Jeremia ndagwatha ndakwamũra mbere ya thamaki nĩgetha ũhehenjage unangage ũninage ũgacoka ũgatirĩra no gaka wamba gũthũkia ũtaramba gwaka Jeremia ndakwamũra nĩgetha ũmomorage ũninage ũthũkangagie ũgacoka ũgatirĩra no gaka nĩ Jeremia chapter number 1 kuma verse number 17 hau ũguo ndũngĩthiĩ wambe waku ũtambĩte kũmomora disconnect before you reconnect or you build a new altar. Niĩ nĩ ndarega kuongerera kĩndũ kĩngĩ ona kĩmwe nĩ ndarega eroreri aitũ nĩ muona kĩrĩa kĩratũma tũbatare wabici ya mũtungatĩri githĩ mũtiona kĩrĩa kĩrabatara tũmũkinyĩre na ihenya na mĩtũkĩ mũno nĩgetha tũgĩthaithe mami ti mami tũkĩmũthaithe twĩiguithanie na no nginya tũmomorerwo twamomorerwo na twathũkangĩrio tũcoke twakĩrwo na hatinguo kwa hatarĩ na igongona no mwaka angĩathĩnjire nĩ tondũ tũtiragĩthĩnja mbũri-rĩ tũmenye tũkũruta horohio ĩrĩkũ rekei tũhũthĩre mũtungatĩri hĩndĩ ĩrĩa tũramuona o wabici tu kei agĩe na wabici rekei tu tũmũhũthĩre ihinda rĩrĩ nĩgetha tũhũthĩrie ũhoro tondu kwahota gukorwo uturaga uskindaga you just skid handu hamwe wi muthomu nduri wira aria angi nginya matari athomu maregeire phone nio marakwandika tumawira twa bana na uramaingiriria mamilioni ma mbia o mweri ukaigua riu andu magitotora ati andu aria mari athomu nio mandikagwo ni aria matari athomu no we ndangitikira ciana ciake ciage guthoma tondu ni kuri undu oyi we otoi ndikuongerera kindu kingi ona kimwe mwiroreri witu wa Kijiji Official mutungatiri ngwenda uheane namba ciaku cia thimu oro ringi nigetha mundu ngienda kana waigua ndeto ta ici cia kirumi gia tiri na kirumi kingi turaritie horo wakio na kware kuria twenjirwo na gutinirio riboni na thimu iria ya rendi iria yagirwo ni kuhurwo nigetha woherwo mundu uria ngienda guka gukuona ndaguthaitha tu witikire gutuhe namba ciaku cia thimu ona we busy kiasi kiriku Ngai teithia haria wonera nabathi mundu akwandikira message tondu mwiroreri no wandikire mutungatiri message na ona message ni egũkũhota gũkinyira kana ni ekũhota gũkwariria na ni thengio ni nyu mukoretwo mukimwandikira message na mukahurira mukanjira finally ni twaria na mutungatiri Ngai witu arogocwo na ni ndĩretikia ati maundu mau mothe ni mekwagira mutungatiri tuhe namba yaku ya thimu nigetha tucoke tukitirihe video no muthenya mũmũthĩ thengio mũno Kate ni kuhe kanya guthira wita conduit ta gukinya andu aya no umere maundu maku no etikire tuhuthire kanya akakuhunjia Ngai na kenya akakuthika gutuma nawe hunje na kenda go promote Ngai ni mwega ni brother Bazida no kaginya na bana no kaginya na ma sponsor ginya audience okana ciothe akari hakajo thengio muno no kaginya na turera na ini akari haothe to Ngai ni mwega okana indo ciothe thengio muno mwiroreri wa show ino itu Ngai akurathime na kama undu mega ukira no gakiriria ti undu wagite wa gwika ti kuria we indo ni tukinyirite makiri maingi muno ma andu message ndamo ni gucihando mutikae kuhingwo ni ni ndimwendete muno na ni muyi ndimwendete na ukiandika message to wathi kwandika nyandika kanya mu complete to no tumo kwandika te hi nikacokia hi how are you I'm fine nilikuona waria wapi kwa Kate oh Jijo well, thank you and we were happy come welcome and you are blessed
ni siku ngiha muno no ngukena gucokia no tura kuigia muno ri no nyende hi reverend nditago ngania na kuonire kuna na nyende ndeithio tu hana ABCD. It will be easier for me tono ne muniko thija andu ingi muno okwa ni thimu turaniria ndekaira tuginya ndeka ithano thimu ni CD ya muno especially ndorora ni twandasandaga tigino harä mai guthika ringi mathaa meri no thimu no irarira ingi ndora ndä busy throughout. I know. So God bless you so much ni jumwe kaguo ndu akunyenda. God bless you so much. Njitagwo Reverend John Muriithi Irango ndikota na kanitha wa JCM na namba yakwa ya thimu ni 0723 575 263 0723 575 263 erutaga ritwa John Ndirango andu matukanirwa muno na tina ritwa Muriithi matukanagirwo ritaga ritwa John Ndirango. Ndirango is my father ya murathime ngai mwene hinya wothe waiguana giratha athima andu aya no makinye korwo matwaraga aria me barabara-ini aria me njira-ini aria me thĩ cia kuraya aria manarumirwo matĩri mao thakame ya Jesu yaitĩka yahutia tĩri ni yainĩinire na ĩgakora mĩako yakũkire ĩtĩkĩra ngoro ciao imenye ũrutaga wĩra rĩmwe na rĩa kũigana nĩgetha metĩkĩrĩke gũkuhĩ na kũraya na gũtĩri ũrĩa mũrume ũmaraihĩrĩirie inaindia thĩ thingithe mahiga marekanie nĩgetha kĩrumi kĩrĩa kĩarĩ Kenya gĩtikana makore Ngeretha kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Saudi Arabia gĩtikana mume thutha mũthamaki wa Amerika na maica wa Kenya magitĩra no makũre rĩmwe na rĩa kũigana for the glory and honor of your name. In Jesus' name we pray. Amen. Angi muno mutungatiri na gutire kindu tukiki tukuongerera no gwenda tu uguo twarikanira namba yakwa ndiracenjia ni 0722278742 0722278742 twarikanira tugie na wabici ya mutungatiri wandumira kindu giaku tondu tutigutumira mutungatiri gwenda munjihoke tu tugie na wabici na tukahingura ona inywe undumire thiini wa namba yo Catherine Njeri wa Mwangi na maundu macio mothe ni mekwagira na kahinda gatari kunene ni njui ati mutungatiri ni gukorwo na handu turi mukoraga nigetha ciuria ta ici ciothe tugatigona kwandika thimu-ini tondu amwe mari guku Nairobi tugoka handu tugakimukoranaga kihota gugitutariria. Ngai witũ amũrathime na njoke njuge undu ungi njitikiriai njuge u ni kuri na andu mangikorwo hihi ona makiandikira mutungatiri message muririkane mutungatiri ni muthuri wa mundu ni ithe wa ciana. He's a married man. Please, ukiandika message yaku andika na njira ya uigiririku na utige kuandika message ciena thoni. Tiga kwenda mutungatiri for now. For now he's taken. Ni gugo guo with all the confidence, with all due respect. Ito no tugicionete mutungatiri itikirai gutuma mutungatiri atungate Ngai na atungate Ngai ena gikeno kia family yake. He is taken and taken completely. Hatire kamwanya kangi atigaritie tigaga gutungatira Ngai. Koguo Ngai witũ amũrathime ni ndaigua ni ngwenda kuga ũguo ni undu wa channel ĩno yakwa tondu Ngai ni atuhete andu ega na andu agima muno na andu matwendete na wendo wa magegania. Ngai witũ amũrathime na mwike wega nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom. Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi ndagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini
Masinga bypass mita 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed thengio muno mwiroreri wa Kitijo Official cia mwanya ni guikarania hamwe na ithu kuma hindi twambiriirie nigetha uhe title deed yaku riu nikigwatio kingikorwo wina kio ni twathoma uhoro munene mundu ni arugame hake haria wagitwenderio broti ni smart development company because wa just go ni ndagika 7 minutes kuma matu town na kundu guku ni gukurite na njira video ni nderorera mwena uria kuna mukawa munene muno na mikawa ngiroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu.